Ati uyu mutito nona ukumira kiri thahu nyina wa waganu wothe tondu inyuothe ni mugerete kahiti hindi na Korani yakwa nyumba ria cioneki thakame ni ratherera ndukunjigua atuike wa matigari mathabu mekwohe na andu megutwika tiri thiini wa tatu eri matunge mutino na wa gatatu agerio ta thahabu kiri thahu nikio kiarire guka na nokio giki gikinyirite gacukuru hinya munene wa mbutu ya nduma kiri thahu nyina wa waganu wothe. Rizo ati ndiraigua aretwo nyina wa maraya mothe Eni na mudare uria maraya maya nia tondu othe muruta uria mu maraya ona riri nyumba cia nduriri ciothe ikame mendwo na ihiga riria riaigirwo Sayuni kirimaini kia Jehova rũrũ naguo ndi nyĩmbo cia kĩroho na nĩ rwĩmbo ndigana namba 23 andũ makĩũrio mugaga atĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ atĩ nĩ manyũmba maya manene te manyũmba maya manene baba ikaragwo nĩ andũ tari rĩu tũthiĩ Nairobi tũkore kĩhiga gĩgaragarĩte gĩgathi kĩmomorete manyũmba ĩni nĩ twakũnjirwo tũrĩ akũnje na reke twambe tũkũnjũre itĩna rĩa mbere nĩkĩ gĩtũmaga ũmũthĩ ũyũ na ĩno nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na ũndũ ũrĩa twĩkaga haha nĩ gũtambũrithia Ngai reke njuge ona tiga kwamba kũmũgathĩrĩria kũmũtambũrithia na rĩrĩa ũkuona tũgĩikara haha thĩ twĩna brother Karĩithi kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Ngai endete mũno ti andũ ti inyuĩ mwendetwo mũno nĩ kiugo gĩake endete mũno koguo kaba bebe kiugo ũkue okorwo ndũgũtwarana nakĩo either wĩ mami kana wĩ brother yakwa kana mwana wakwa kana kaba nĩ bebe kiugo ũkue hatirĩ ũndũ ũngĩ na tũkaheo njĩra igĩrĩ cia kũnyita andũ kana cia kũiyũkia andũ nĩgetha andũ matũtũre twĩ rũmwe na nĩguo watho na injiri tora na injiri na ũngĩrema kũnyitĩka na maũndũ macio merĩ wĩhake maguta nĩgetha ũkahĩa wega na ũngĩrema ningĩ kũnyitĩka na maũndũ macio merĩ nĩgũkwĩhoya ona no wenjage irima tene nĩ tene tondũ nĩ ũgũthiĩ tũcoke oho tũgĩikarĩra gĩtĩ kĩa watho na nĩkĩo gĩtĩ kĩa Musa nĩ ũndũ wa mĩario yarĩtio ya kũgiritania watho na wĩkinaĩ mbĩrĩra no nĩ yathamie kanua nemerie andũ arĩa mabataire nĩguo maromerie thĩinĩ wa hinya ti wa wĩtĩkio nĩ thĩinĩ wa hinya wa maathani na ndũĩ tukiuga maromerio rĩ tondũ hena andũ ngoretwo ngĩciria ndeciria andũ acio ngauga marokua na tina wĩtĩkio ndĩroiga ũguo ndĩrarũgama na ũhoro ũrĩa ugĩte atĩ nake mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio no nginya akue ũguo mũndũ ũyũ wĩkaga maũndũ macio rĩ arerwo atĩa no nginya akue kũu hatirĩ na option ĩngĩ hatirĩ na option ya atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ no age gũkua kana no akue kiugo nĩ kĩmwe mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio no nginya akue na hau ti request ũcio nĩ ũndũ wĩho Ithania niĩ rĩ
ndirĩ thayũ tondũ maũndũ marĩa marariũnga thĩ nĩ magũkiria ihoru. Karĩkia ndarĩkia ngeithi na tondũ nĩ njũĩ nawe ndũrĩ thayũ ndigũtinda gĩkũria kana wĩ thayũ, nĩ njũĩ ndũrĩ thayũ, no ũngĩenda kuona thayũ njĩra nĩ ĩmwe tu, na njĩra ĩno ndĩrĩ atĩ nĩ harĩ excuse atĩ njĩra ĩno atĩ we no ũmĩgerere haha ngĩrĩrĩba-inĩ, ĩgaragĩrwo gatagatĩ na nĩ njĩra ya watho. Mũnabii wetagwo Danieli nĩ agurĩirio ũhoro agina kĩremwo nĩ kuma ũrĩrĩ na nĩ kũhũra ithabu ũrĩa gwakorwo akĩmaka, na maũndũ macio marĩa aguragĩrio ona ti maya nĩ marĩa mahĩtũkire na ngwĩciria kĩhinda gĩu angĩaguririo maya ngwĩciria me mothe ngwĩciria no ngangĩagĩkuire tondũ nĩ aikarire thikũ cigana ona atahotete nginya gũthiĩ wĩra kwa mũthamaki. Gũtirĩ thayũ no ũhoro wĩgiĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ndĩ naguo haha ndĩ thayũ tondũ ndirwarĩte. Wĩ mũrwaru? Ndirĩ mũrwaru, no maũndũ marĩa marigicĩirie nĩ moru takĩ maũndũ mahana ona ta mũrimũ. Rĩu rĩ he ũndũ ũrĩa ũtũmaga atĩ ũmũthĩ ũyũ tũkĩaria haha ũguo tũgĩthoma atĩ mũrũ wa Ngai akiuga, tũgĩthoma Ngai we mwenyewe akiuga, tũgakorwo he mũndũ ũtwetereire na maandĩko nĩgetha atwĩre ona maandĩko nĩ maroiga, ũgakorwo kwahana ũgakagĩa thĩna ũkagĩa kĩgagayo, na he kĩũria ndũrĩte ngiũrio nĩ njikarĩte ngĩũragio mũno na kĩũria gĩkĩ nĩ ngũcokia. Nĩ njũhũrĩirwo nĩ thimũ nĩ andũ aigana ona aingĩ makoria nĩkĩ thĩinĩ wa video ciothe ũguo atĩ he maandĩko itathomaga na kĩrĩa kĩu gĩgakorwo gĩkĩũrio mũno na mũno ma mũndũ fulani. Ũhoro ũcio ndĩrenda tũhutie nĩkĩ gĩtũmaga ũmũthĩ ũyũ kwĩna injiri igĩrĩ thĩinĩ wa Bible ĩno. Injiri cigana? Igĩrĩ. Kwĩna injiri igĩrĩ ona Korani ĩno ĩno ndĩrageria gũkuonia haha, ona Korani ĩno ĩno nĩ good news na ĩno nĩ Korani. Ĩno ĩna injiri igĩrĩ. Tareke nyambe nĩ injiri igĩrĩ. Ngomba kũmathomera injiri igĩrĩ ciĩ Korani-inĩ tondũ twaragia ũhoro tũtuĩrĩtie nĩguo, na kiugo kĩaragio nĩ agĩkũyũ makoiga atĩ ũhoro ũruĩire nĩguo. Mũithĩramu o wothe rĩ oigaga Jesũ ndakuire, nĩguo, ũcio nĩguo wĩira wao, nĩguo. Na mũithĩramu o wothe oigaga Jesũ atanambwo nĩ athire. Sura Mariam Sura Mariam rĩ tũgũthoma mũhari wa kĩ mũhari wa twanjie 30 nĩgetha tũmenye nũ ũraria kana twanjie 29. Urenda tuthome Sura Mariam? Sura Mariam twanjie verse kĩ? Tũkwanjia verse 29. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Mariamu okire akĩũrio nĩ andũ thikĩrio akawaashiria mtoto wakasema vipi tumse
meze aliye bado mdogo yumo katika mlezi mtoto in bracket akasema, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenijalia ni mwenye kubarikiwa popote pale niwapo, na ameniusia sala na zaka maadamu ni hai. Na ni mtetezi wema mama yangu au nimtendee mema wema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri mwovu. Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayo kufa na siku nitakayofufuliwa. Uguo Jesu wao ri uria metaga Isa ni erutira wira ni aciaritwo ni agakua na ni akariukio macoka kwagia no horo ngio thiini wao ndakuire ate na huyo ndiye Isa mwana wa Mariamu, ndiyo kauli ya haki ambayo anaifanyia shaka. Na miatiriri tathikiriria that is Jesus, the son of Mary, the word of truth about which they are in dispute. Kuni metikira niwe kiugo no macoka muiga aga na tiriri injiri gatuika cigana thiini wa ibuku riri ndi iratuika igiri tondu oho korani tugithoma nyamu ino ni kuga atiriri ati nyinyi wa Islamu, nyinyi walioamini msiwafanye wa Kristo na Mayahudi kuwa marafiki zenu, hao ni makafiri. Ngithomete haria yugaga ati matu ara tondu maiguite Musa na angi makaigua Petro. Eni hangi hakerwo atia na he hangi ndathomete haroiga atiriri ati ace waina ng'ombe ya Muyahudi kana ya Mukristo amucokerie na wajite ati no wathomete hau igite ace maina yo amihure yure biu tondu cio ni kafiri. Ndikano anyita maundu magakorwo maundu ni meri injiri irakorwo igirigirike tombe tuthome hakika Mwenyezi Mungu wewe tazama vipi mnavyo ndio basi miongoni mwa mlioamini na wapo mnaokataa na jehanamu yatosha. Daro riri sula Imran sula Imran ni kuria gatatu reke tutie kugota uwe ketugote ki 1 2 3 tiga tuike ati ehe gakiria na bado hena aliandiko lologo pale malaika waliposema, ewe Mariamu, hakika Mwenyezi Mungu anakubalishia mwana kwa neno litokao kwake. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika na ahera. Kugo muithiramu ataki agwetogwo ataki na ngurani na Mukristiano ndari tondu wa riri akiuga ati Isa niwe Masihi kana niwe Mesia kugo ni maginyitanira ndatathoma yo riri ibuku rĩa gatatũ tathoma 45 tutigakorwo ati ni tafsiri mogoga ati hii tafsiri yako ndio turathoma ino tinidi twandikire ati rĩa gatatũ cigana ithatũ 45 ine rauga when the angels the malaika maririe had mentioned when the angels said, "O Mary, indeed Allah gives you good tidings of a word from him whose name will be the Messiah, Jesus, the son of Mary.
distinguished in the world and ati the katadoma rigi and mentioned where the angels said, O Mary, indeed Allah gives you good tidings of a word from him whose name will be the Messiah, Jesus the son of Mary, distinguished in this world and the hereafter, and among those brought near to Allah. Tadoma riri. Tadoma ida to 55. Ndio hada to kwaragia. Mention when Allah said, O Jesus, indeed I will take you and raise you to myself and purify. I will take you. Nikiri ya Kiswahili. Pale Mungu alipo, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha. Na nitakunyanyua kwangu. Na nitakutakasa na wale walio kufuru. Na nitawaweka wale walio kufuata juu ya wale walio kufuru mpaka siku ya kiyama. Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, ni kuhukumu katika yale mliokuwa mki. Riu ni agacoka nigethe nigetha ataithurana. Koguo ati uria mwenyewe tuge Ngai uria marakiuga ni mwenyewe ni aroiga atiriri we Isa ni wega atia ni wakua joke wege atia ngwambatie na iyo ungithoma 19 yugaga iyo sura Mariam ati walipodanganya te wamemuua Masihi na alimficha na sura iyo no ekugite ati ni agakua na ariukio. Koguo twekwendaga guprove atiriri injiri ni irakorwo cigire tathoma 2:65 ibuku ria keri 65 nigeita na ndumo. And you have already known about those who transgressed among you concerning the Sabbath, and we said to them, be apes despised. Atiriri aria mathukire thabatu mametire nugu riu meru matuike nugu na ithiramu ni thabatu korani ni thabatu thabatu niki nitwara tari tukauga atiriri ni kuruta wira thiku ithatũ tukahuruka ya mugwanja tabe tuherie muthenya tabe tuherie muthenya o wothe tuge atiriri niku thabatu niki ni kuhuruka na ti kuhuruka hanini kuhuruka ki ati nginya ndona kia mwaki kuruta wira thiku ithatũ tukahuruka ya mugwanja. Koguo korani irauga mundu uria tarutaga wira thiku ithatũ tukahuruka ya mugwanja ni nugu tugacoka tukona jesi ino korwo te ya Mr Munugu jesi ino thaa mugwanja gikinya ri thaa mugwanja gikinya niho maunikaga akihinga wira hanyuke muthigiti ati ni Friday tireza yani ni nugu iratengera guthi no yugo uguo haria ijuma yakorwo ati sura 62 ikoiga ati ni yugite ati mumwarikia ni gwitariria ati mwarikia kuhoya mugatawanyika mundu athie cuguri ciake iyo Friday hindi iyo ni yuga ati igwe haiya koguo mundu ria ithano 51 koguo mundu rugaga ati tumathie uthamaki wa Ngai maya mangi matume thutha agathie wira na muithiramu matire na ngurani mundu ni muithiramu ni ati ithano cigana kuga muithiramu wi andu ni wajaja kuga muithiramu ni kuga kunyenyekea muithiramu ni kunyenyekea koguo mundu wothe maugaga ati anyenyekeire ati muithira no ni kiugo kuga mukunyenyeke ati yuga ati kila mtu alikuwa muithiramu ati cigana ithano ki ithano 51 lama. O you who have believed, do not take the Jews and the Christians as allies. Mutikama tu aratanyu. They are in fact allies of one another. Muyahudi na Mukristiano na maiguanete. Mundu aragituhenia. And whoever is an ally to them among you, then indeed he is one of them. Indeed, Allah guides not the wrongdoing people. Ai. Wayahudi na igwa thira mu Kristo ngienda igwa ni maraugire Jesu wa maheni ndagacoke kuhunjio kwao. Tedo Israeli urothi kuhunjia Jesu wa uyu wa maheni. Haya. Ati nake Jesu nĩ Ngai. Nĩ kuo horo ho maica. Eva zigo gukoragira haha. Ati hindi
hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo hĩndĩ ĩrĩa Musa maringire iria ĩrĩa Musa maringire iria ĩ magĩthiĩ kũ makĩringa iria magĩthiĩ magĩthiĩ muri werũ-inĩ maringa Red Sea Gĩtũmi maringa ĩ atĩ Farao ĩ harĩa thutha ĩ jeshi yake yathirĩra maĩ-inĩ augire atĩrĩrĩ na kweli Ngai wa Isiraeli nĩwe Ngai wa ma haiya ko nĩ maretĩkĩra na niĩ ndĩ Mũithĩramu Iha tuthome tutigatigane twamegire kigenyo tigenda kũrathĩrĩrie na ya neno nĩ meheretie 29 nĩ meheretie cigana nĩ meheretie tathomera kĩrĩa 46:29 29 nĩngũkũrora tũgĩthiĩ na mbere nĩngũkũrorera wega na ndĩrageria kũrora ĩno ĩngĩ ĩtwaranaga neno nĩngũkũrorera nĩngorora ĩno nĩkorwo ndĩrathoma ya Gĩthwaĩri ya thimũ tondũ ĩno nĩ ya Gĩthũngũ na Gĩthũngũ nĩ ndĩrũmaga kĩrehaga thĩna hĩndĩ matikarigwo atĩ nĩkĩ atĩ rĩrĩa ndĩigana wanyita statement ĩyo ĩho atĩ hĩndĩ ĩrĩa onire atĩ kĩrĩa atĩ nĩ maringa rũĩ augire na nĩma Ngai wa Isiraeli nĩwe Ngai wa ma na niĩ ndĩ kĩ ndĩ Mũithĩramu na twambire haha ũguo tũkaga haha tũkahutia ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ tũkaga tũkahutia Farao nĩ Farao tũkaga tũkahutia rĩrĩ from the people of atĩ hĩndĩ ĩrĩa onire nĩngũkũrorera tũgĩkahinga atĩ hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ na bado nĩgũtuĩkaga atĩrĩrĩ andũ acio ĩ rĩrĩa mũkuona Ayahudi mũtigakararanie nao nĩ Mũithĩramu ndenda kũ discuss na Mũyahudi nĩakirĩtio tondũ akerwo atĩ nĩ ũgũtwarĩrĩrio kũra tondũ rĩu ahe mũkana ũcio nĩkĩ tondũ Mũithĩramu tondũ Mũyahudi ena Torati na nĩ ũhũthĩrĩte Torati gũtirĩ mbara ũngĩhotwo na he version na ngwendaga tathoma ithatũ Korani tũgwĩka atĩ ithatũ Korani ithatũ He has sent down upon you, O Muhammad, the book in truth, confirming what was before it. Confirming what was before it. And he revealed the Torah and the gospel. Koguo Korani ĩkorwo nĩ ya ma ĩbatiĩ gũtwarana na watho na injiri. Okorwo nĩ ya ma ĩbatiĩ twarane na watho na injiri. Kũringana na mũira wayo. Okorwo nĩ ya ma no ĩngĩaga gũtwarana na indo ici igĩrĩ ti ya ma. Ĩbatiĩ gũcinwo. Kai. Confirming. Wadigo reke ngũire. What was before it? Koguo nĩretĩkĩra yoka thutha wa watho na thutha wa injiri. Ĩni. Reke nguonie kaũndũ ke haha
we nimeneana tathoma tathikĩrĩria rĩrĩ nĩgetha ũmenye rĩu nĩ atĩa kũrathiĩ wega. Imran ĩyo nĩ ibuku rĩa kana ngũthomere atĩ all people of the scripture, why do you argue about all food was we thoma tesigana thoma na ithiri tumathekerere ciugo icio nĩcio twakorwo twagweta haha. Inya Thoma. Inya na ithiri. But whoever kills a believer intentionally, his recompense is hell, wherein he will abide eternally. And Allah has become angry with him and has cast him. Imran. Kwa sigana? Ni ithatu. Ni rĩa gatatũ. Imran ni rĩa gatatũ. Ni rĩa gatatũ. Ukugĩte rĩa kĩrĩa. Rĩa gatatũ na ithiri. All food was lawful to the children of Israel except what Israel had made unlawful to himself before the Torah was revealed. Atia. So, say O Muhammad, so bring the Torah and recite it if you should be truthful. Angĩkorwo wa mawagire gwĩka atĩa? Gũthoma Torah. Na ndũrerwo. Nĩ Muhammad. Angĩkorwo wa mawagire atĩa? Koguo nginya ũrĩa ũramwenda amenya kana Muhammad nĩ wa ma. Tondũ rĩrĩ Ngai no kĩakwĩra atĩ rĩu nĩ tũrengerwo Torah ritũ recite. Ĩrĩ atĩa? Angĩkorwo wĩ wa ma ũige atĩa recite kĩ? Torah. Torah watho. Wĩha. Thĩinĩ wa Torah. Wĩha watho. Thĩinĩ wa. Hena watho. Hai Torah ĩ haha. Kana kũgwetete Torah. Kũgwetwo. Ona hakiri handũ ugaga atĩrĩrĩ. Ndithikĩrie haha. Teterea twambe tũthiĩ 17. Tũigue watho wĩkũ. Abotige. Almaida nĩ ĩrĩa gatano. Na tũgũcoka tũigue tondũ nĩ rauga watho wĩna ũ. Ona hau nĩ kuga. Thoma Almaida nĩ ithaa rĩa gatano kana rĩa kaigana? Tuone. Nĩ rĩa gatano cigana? Thoma rĩrĩ. Thoma ibuku rĩrĩ kagĩthaka gũkũ gũtahiũhire. Atĩ rĩa gatano ha? Ndũthome 46. Ndutige wigue rĩu makĩneana. Rekemeneane. Rekemeite. Rekema gũthe cukuru iteke. And we sent following their footsteps Jesus the son of Mary, confirming that which came before him in the Torah. And we gave him the gospel in which was guidance and light, and confirming that which preceded it of the Torah as guidance and instructions of righteousness. Ũguo okire atĩ nĩ maneire Jesu wa Mariamu Torah nĩ atĩ confirm Jesus of Mary oke makinya-inĩ nĩgetha a confirm Torah nĩguo auge watho nĩguo na akĩheo injiri ĩta guidance na ũtheri ya gwĩkĩra mũhũri kĩrĩa kĩarĩ mbere wa injiri na nĩ Torah ĩtarĩyo ya gũkũguide kana ya gũkũhe mwerekera na gũgũtara nĩgetha ũkinye ũthingu-inĩ. Thikĩrĩria. Koguo ũrabatara maũndũ maigana kũringana na Korani? Torah na injiri. Torah na injiri. Thoma 68 o ibuku rĩu. Atĩ already tũrĩ 68. Say, O people of the scripture. You are people of the scripture nĩ arĩkũ? Andũ a watho. You are standing on nothing until you uphold the law of the Torah, the gospel, and what has been revealed to you from your Lord. And that, and magagĩkĩra into brackets ya kuga nĩo marongerera gũtarĩria atĩ nĩ Korani ĩyo. And that which has been revealed to you from your Lord will surely increase many of them in transgression and disbelief. Hai? Iria mongereire rĩ
Nona koguo twina ta Nigeria twina tora Nigeria giki nikio kiria gwethaga twina tora Nigeria koguo no maria maracoka guka baadaye nimo matukararanie ni twanyitana niguo korania uga niguo aiga Tazama ndi muri Tege sokere. Ubu ni thomo rege. Tege sokere ni. Ubu thomo rege. Ubu ni thomo. Ai. Oh people of the scripture. You are standing on nothing until you uphold the law of the Torah, the gospel. Ate we to wage kodo ri nyitira tho. Ate mwihogete kindu tuho. Wigititie kindu wigiritanite kindu tuho. Okodo na watho Nigeria. Oh. And what has been revealed to you from your Lord. That is the Quran. You make it in brackets. And that which has been revealed to you from your Lord will surely increase many of them in transgression. Gĩkĩ mongerera haha rĩu marataria atĩ gĩkĩ kĩguũrie rĩ gĩthikĩrĩria gĩkĩ gĩa gatatũ areguigithania kĩguũrĩtio nĩ Mwathani rĩ gĩkamuongerera mehia transgression na disbelief na kwaga gwĩtĩkia. Haya nĩguo so do not do not so do not grieve over the disbelieving people. Wadu atidio kibakio neo apotige kuri watho no tuve tugayukane atia gospel no tume tugayukane asa akire mwe niki gioka gya tuma tugayukane nikire gioka after ni kia maheni yo nikurigana ki Korani tukufu. Korani tukufu bana. Hey. We. Ki umwe turanirira ici yothe. Githikiririe. Yes. Ibuku ria 17. Mwari wa 2. And we gave Moses the scripture and made it a guidance for the children of Israel, that you not take other than me as disposer of affairs. Ate Musa ri no wanairwo irikaniro kana ohoro scripture na ne ohoro ri ari nigetha utongoragie ciana cia Isiraeli na mutikanere kingi that you not take other than me as disposer of affairs. Mutikanagie no ngi mukoiga ati no heanaga mohoro reke twike athi thoma nginya githweri 72 17 kule kwa hiyo hali kwa nyitana kidogo ni kwamba kwa nyitana kidogo na tumempa Musa kitambu na tukakifanya uongofu kwa wana wa Israeli tukawaambia msiwe mnate mtegemewa ila mimi yani mutigakorwo kindu kingi tiga Ngai hata ni twambe tugakorwo kindu kingi giaku tatigaigwe mundu ni mugurukire uigwe ni akararagia ri tucoke sura Mariamu cigana ni Mariamu ni ihia 19 ti Mariamu ni Mariamu Mariamu sura Mariamu ni okay 19 58 ni hori 58 ni wakinya ho 80 rauga atiri hapo ndipo alio waneemesha Mwenyezi Mungu miongoni mwa manabii katika uzao wa Adamu na katika uzao wa wale tulio wapadisha pamoja na Nuhu na katika uzao wa Ibrahimu na Israeli na katika wale tulio waongoa na tukawateua wanapo somewa aya za wingi wa rehema huaguka kusujudu na kulia. Kugo aria mahirwo ni mbeu ya Israeli niguo muico ni Israeli niguo. Haya tagithie 62 uthome ithathatu 62 iki 62 ye we bothigirie 62 wa mbere ni 62 ni ugaga atiriri muhari wa keri atetumirwo kuri andu aria matoe guthoma koguo ni andu aria no makirio uguo mathomerwo na riu ri ta thoma 62 muhari wake wa gatandatu igwa gikararia uguo hau sema enyi mlio Wayahudi ikiwa nyinyi mnadai kuwa ni
vipenzi vya Mwenyezi Mungu pasipo kuwa watu wengine basi yataamini yatamanini mauti ikiwa mnasema kweli. Igue riu ni akararia ningi na nä kuä te hara nä we waheirwo barä nä maheirwo horo rä u ningä rä a mä oko nä nyuma herwo horo ä igä kuo tuone gä gä å ka må ndå ena kä ongo kä ega ya gä thå gå tå thome na gä thå ngå say all you who are Jews, if you claim that you are allies of Allah excluding the other people, then wish for death. Then wish for death if you should be truthful. Mundu ni muguruki. Ucio ni twambe tutigane nake. Tucoke riu haha. Ucio ni tuna kiria huthirite niki. Ucio kiria huthirite ni gia thuka. The Quran. The Quran. Kiria huthirite ni gia thuka. Tuguthoma nyamu ino. Nyamu ino tuguthoma. Na haria athuri mariungaga. Na ndimenya niki matari macemania na ithe. Uri wacemania nao? Ariko. Oi betagwo dawa. Betagwo dawa. Nie ndia no. Methaga inde mahangangai. Nie ndimenya nie nginya head ndatindaga ici. Njira tiriri. Nani wanavaa kanzu? Wayahudi. Wayahudi. Ati ni rä mako akristo matiikira tia kanju. Kau mogo ati moe muithiramu no wikira ki. Riu thaici uguo njikirite kanju uguo moe mundu uria wikira kanju no. Ni muithiramu. Moe ni muithira? Ni moe ni muithiramu. No riu mageneke maugaga atiriri. Na nikio mathie gutindiko muga Jesu ari muithira. Jesu ndari muithiramu ari Muyahudi. Ate Jesu ari na ni tuguthoke tuthomere andiko Jesu ari ki? Muyahudi. Ate Johana kiria. Asa tabetige. Muithiramu ithe to nginya athie Meka. Jesu ni athire Meka. Athia Jerusalemu. Kogo ti muithiramu kogo ni atiga uthika muithiramu. Akiri Muyahudi ndureke yugire. Tucoke ha Bible-ini maandiko-ini. Jesu ni the holy Jesu ni muithiramu. Ibuku ria Ngai riguo ritagwo. Ino good news. Rĩrĩa tũrathoma na ĩno rĩrĩ ya Gĩthwaĩri andũ maroretie atĩ ũbuma nĩ kĩ makoragwo me haha rĩrĩ nĩ rĩa Gĩthwaĩri kiugo kĩngĩrehe thĩna tũkaga haha tũgathoma na Gĩthwaĩri nĩrĩo rĩrĩ ya Gĩthwaĩri mũndũ akaiga ndaraigua ĩni gĩthoma hau na Gĩthwaĩri nĩ rĩa Gĩthwaĩri na thora tũthome ibuku rĩa Johana Johana no tũthome 4 Kĩitho nyanjia 19 kana nguthomere uri mwe sawa Johana 4 19 aya kiri hodi nake mutumia akimwira atiri muthuri uyu ni ndona wi munabii riu ri maithe maitu mahoyagira Ngai kirima giki na inywe mugaga ati Jerusalemu ni ku andu magirirwo ni kuhoyagira no maigaga ndweke turakirwo ro riu nake Jesu akimwira atiri mutumia uyu itikia uguo ngukwira atiri kwi hingo iroka mutakahoyagira ithe witu kirima giki kana o Jerusalemu inywe muhoyaga uria mutoi ithue tuhoyaga uria tui amure uhonokio ni wakuma kuri Ayahudi Jesu no ni Muyahudi ni muithiramu we ni muithiramu chunga sana mnaanza kugawana mali za wenyewe mnaanza kugawana mali no ni riri ni haria riri nona imundu hei mundu thukuru ciari guoya ati kihuragwo ni andu othe na nä kä rä u gä kinya andå ä kaja kuo thä nä kama wa iti nä buratha yakwa hä ndä ä yo nä wana hau hao rä u ä yo nä design ä rä a andå aya maroka nayo rä u ithira manjagia kuga Jesu nä wao nä getha atä nä mahota rä u nä getha mahote na mena injiri na rä atä rä rä nä getha nä korwo nä twathoma hatirä handå Muhammad iuga atä rä rä angä korwo wä nama no nginya ukorwo no nginya recite Korani no nginya recite Tora watho no korwo wigitetie he kindu kingitiga watho na injiri ri wi wa maheni wi wa maheni no tuiga atiri indo iria ikararanagirio iria cioka thutha ni iria cioka thutha wa Torati na injiri tikararanagirio kiria gioka thutha ona Bible-ini ino Torati na injiri thoma ri andiko Isaia 8:19 na no Isaia thomena ya Gĩthwaĩri Isaia yo niyo yukaga igatiga haragania mundu wothe ugaga ati mbugu ni citagwo ruwa-ini ndire gucoka gucita kunia citage rungu o riri no itire rungu o riri kora
Kwara kurumana. Mundu aigua rumo kianjurie. Ati? Hebu ro cirĩtie atĩrĩrĩ. Atĩ nĩ egũcoka atunyite atĩ twagwo. Niĩ njagwo. Thabio utige. Thabio utige nuri wahurira thimu akanjaga. Nĩ kũgataruka. Johana. Eno wewe kiro ndeme. Gura Biblia ĩngĩ we. Johana. Aĩkorwo nĩ agaratie giakwĩra ohana ko nyama. Kai. Kaenda. Akĩrĩ horo ũrĩa woka thutha. Twakĩrwo horo ũrĩa woka thutha wĩna kĩ? Nĩguo ũrarehe thĩna. Turore Bible-inĩ. Iyo nĩ Korani yauga ũguo. Koguo kwa mujibu wa Korani nĩyo ĩngĩkararanĩrio no ti watho na injiri. Kwa mujibu wa kĩ? Korani nĩyo yethitanga. Nĩyo yuga ũguo. Nĩ Isaia 8 na ngoria gĩthweri kumanagia na haha. Isaia 8 kutoka mstari wa 19. Usome mpaka 20. Ndirathoma hothe ndiratigia. Ndio watu manjarie Gĩkũyũ. Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi walio kama ndege na kunong'ona. Waliao kama ndege na kunong'ona. Je, haiwapasi watu kutafuta tafika kugambwo ũguo we. Ndio magamba ũguo nĩ metagwo nĩ Isaia. Metagwo ndũĩ andũ arũng'athio. Nĩ tikunogona tare mĩario mĩceke. Akĩrĩ rũng'athio. Nĩ andũ arũng'athio. Ĩndũ igũra ndĩranĩrĩra. Atigĩre atĩrĩrĩ baithe atĩrĩrĩ twahe kanitha ndarĩ ndaiguire hau ũguo nĩ kũigua ndĩkĩrĩa ndiarĩ atĩ wa kanitha ĩyo. Atĩ ugacoke thĩru ũthitangĩtwo andũ arĩa me mĩario kĩ mĩceke. Nĩ waya. Loma. Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Nĩgetha ko Ngai anyu ndĩaragia mũmenye nĩ bubu mwethe Ngai ĩrĩa yaragia. Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Wewe ũthiaga gwĩtĩrwo mbũgũ atĩ ũkoria coguo wakuire tene. Mũramũria atĩa nĩ akuire? Angĩkwĩra atĩa? Akuĩte nĩ kwagĩra andũ arĩa akunu andũ arĩa me muoyo. Na mũndũ ũrĩa wĩ mũkuũ na ũrĩa wĩ muoyo nĩ ũrĩkũ wĩna hinya? Mũrũthi mũkuũ ũkĩrĩtwo nĩ ngui ĩ muoyo. Thiĩ na mbere. Na waende kwa sheria na ushuhuda. Kuga mũthuri mũkuũ kaba kĩhĩ. No kĩrue gĩtuĩke mũthuri. Enda kuga atĩ hau kanjĩra ngui. Ndĩna kuga atĩ mũthuri ũcio angĩkorwo he maũndũ atahingĩtie ndangĩhingia. No kĩgĩ kĩmwe no kĩhingie. Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Koguo angĩkorwo ũhoro ũrĩa wothe ũkaigua angĩkorwo ndũgũtwarana na watho na injiri wa maheni. Andũ arĩa mathiaga kwaria na ngomi-rĩ, umwe wao ararũgamire kĩng'ang'a-inĩ aroiga atĩrĩrĩ atĩ rĩu angĩkorwo ndũraciria mũkaguo ma njoke ndĩmũracirie one na ciana ici ithano nginya ciena nderu maratuĩka kwa nginya na ciana ciaku. Ngarigwo atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ahikanagia nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtũre thĩ-rĩ, nĩguo ũgaciara ciana nĩgetha ciana icio itũrie we thĩ ĩno, nĩguo ingĩcoka atĩa njoe ciana ciaku njuge atĩ nĩ cikũndũria niĩ? Ndiahĩngĩcwo ndarĩa mũtumia waku ciana ciao nĩ ciatuĩka ciakwa atĩ na rĩu-rĩ ciatuĩka ciaku atĩa na thakame nĩ yakwa? Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa ũtaratwarana na watho. Nĩho ndĩrenda tũke. Na nĩmekũgwetetwo harĩa mbere tĩmekaga atĩa? Na atĩrĩrĩ batige kũracia gũkũ wakũraciria mũtumia we nĩ atuĩke waku wa mbere nĩ hena ũtharia haha. Nĩ ũtharia direct. Na hena grafting ya ciana na grafting nĩ mehia. Grafting nginya avocado nĩ mehia tiga rĩu andũ. Nginya avocado na mũcungwa. Atĩ ciarithanagia nyanya na ndongu atĩ tondũ nyanya ndongu nĩ ĩtiragia riũa. Mũrĩage ndongu atĩ nĩ nyanya. Rĩu igue wana. Rĩu ciana ici nĩgathiaga kũnjĩta gĩkaririkana ũyũ nĩ mũthuri wa mamu. Ũgĩkora rĩrĩ thĩinĩ wa mwana ũmwe nĩ mũiganaine wa mũtumia wa aracĩria. Kiroga njambe ora
Kiutageri kugutha mamu wone we. No mũngĩkorobana na mũtumia waku ũtue kũmũhũra nĩ ciana ciaku cia bakũra. Cia bakweherera. Tondũ nĩmona haha ti haitũ haha nĩ ha baba na mami. No rĩu ici nĩ ciana ciene. Aurwa mũndũ ũyũ akwa ndĩ mũgima acoke ahũre mami atia. Kahota guotwo. Ũcoka mũndũ akũra ati ũthiũ na nĩkĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũhoro ũrĩa araheana kĩndũ kĩa mbere ndarĩ na watho. Ndĩrenda tora ati na injiri na njĩra nguhĩ. Na ndarĩ na injiri ĩrĩa yugĩte atĩ nginya ndikanecirie kũracĩria mũkaguo. Injiri rauga no ndũkanecirie. Atĩrĩ we ũroka atĩa kũracĩria mũtumia wakwa? Na hĩndĩ ũroka atĩa kũracĩria wakwa? Na nginya ndibatiĩ gwĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũigua nĩ ũrimũ ĩ. Ũigua nĩ ũracĩria wakwa. Ũracĩria atĩa? Wĩkũ? O ngui ici rĩ ingĩranĩrĩra rauga atĩrĩrĩ. Atĩ tũgane single mother arĩa me gũkũ. Agĩtuĩka single mother ndarĩ na mũthuri. Kana ũrĩa ngarana. Kĩrĩ ngarana guo auga ũguo. Akiuga mũndũ ũrĩa mũirĩtu ũrĩa nĩgetha atuĩke single mother ĩ. Ndũkũnyitwo mũndũ ũyũ. Nĩ nyitwo. Ũrĩ na njĩra ya njage kĩa andũ are. Nĩgetha mũirĩtu atuĩke single mother ĩ. Ĩndĩ mũndũ ũrĩa mũrũme ũrĩa akomire nake. Ĩndĩ mũndũ ũrũme ũrĩa akomire nake. Atĩ no ũkorwo na mwana na ndũrĩ na mũndũrũme. Tũtiheanagwo na bluetooth. Ĩndĩ mũndũ ũrũme ũrĩa akomire nake agĩciara nĩ athiĩ kũrĩ ũcio nĩwe mũthuriwe. Nĩ ũrĩa kũrĩ. Nĩ athiĩ rucoka he mũirĩtu wahirire ihu ĩ. Narĩ gathirange ĩ. Na njĩra nguhĩ arĩ thingi ĩ. Ũcio nĩ mũtumia waku. Na hatirĩ kwanĩrĩria. Ũguo ĩ. Ũcio nĩ mũtumia waku. Ũguo gũtirabatara atĩ tũthiĩ wanjie gũthinga. Angĩkorwo wĩ hau ũguo na tafadhali. Nĩ andũ mũndũ ikoragwo thitangĩtwo na thitango itarĩ ho. Wĩyumĩrie hũra thimũ andĩka harĩa ũguo. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka wanjie gũthinga ũnjĩre atĩ tũgayane macingo matha maya me gũkũ. Na niĩ ndirĩ ndagera ngero ta ĩyo. Na mĩ atĩrĩrĩ no tũgayane angĩkorwo nĩ athuri ao makuĩte. Mũndũ ũkwĩrĩrwo ndetagwo single mother. Etagwo mũtumia wa ndigwa. Mũtumia wa ndigwa ena kĩhoto gĩa kũhika nĩguo. Ũyũ single mother tondũ mũthuri we muoyo handũ ĩ. Akĩriũnga thĩ ĩ. Ũracoka wĩre mũndũ atĩ aigĩrĩre mũrigo ũcio nĩkĩ? Koguo kĩrĩa gĩatũma mũndũ uge ũguo nĩkĩ ndarĩ na watho na ndarĩ na injiri. Akinyangĩte rĩrĩ mwĩhoko mũtenderũ tondũ ekũringa thĩ. Harĩa akinyĩte ũguo na Korani nĩ etĩkĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ watho na injiri. Mũndũ ũcio nĩ ũrĩte. Kũringana na Isaya angĩkorwo ũhoro ũrĩa wothe wanaigua ndĩtũranaga na watho na injiri. Tanyita haha wĩigue. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ rũĩ rũtiteaga mũkaro waruo. Itomu atĩ kũmũkira mũcokie rũĩ mũkaro rwateire rĩ. Rũĩ rũtiteaga kĩ? Mũkaro waruo. No inyuĩ mũngiuma nja wa mũkaro ũcio. Nĩguo. Koguo tũbatiĩ twethe rũĩ harĩa rũrĩ. Tũtwarane naruo. Ti twanjie gũthiĩ gũte. Ti ũkĩo rũtware harĩa ũrenda. Na rĩu mũndũ rũĩ rũtiteaga mũkaro nĩ kuga atĩrĩrĩ watho na injiri itiũraga. Ona ngĩrĩgwo yauga atĩrĩrĩ maũndũ mau mangĩ maũndũ marĩa mokaga after watho na injiri o nĩmo makaranagĩrio. Na ndĩ ngũkũra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Biblia nĩ rauga atĩrĩrĩ maũndũ merĩ watho na ũira wa Ngai. Maũndũ macio merĩ angĩkorwo maũndũ matiratwarana na kĩrĩa ĩ. Angĩkorwo ndwatwarana namo. Angĩkorwo ndũroiga ũrĩa maroiga. Nĩ wa maheni na ndirĩ kwarĩrĩria. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ twarora Korani-inĩ. Twarora Bible-inĩ. Rĩu Bible-inĩ hagoka atĩa? Igĩrĩ. Thomera Galatia 2:7. Ngai, uga tũthomia Galatia na ngugĩte tuohe nayo nyama. Aya. Kwa tũrumanĩte. Ndikũrumanĩte ngugĩte ũrĩa kũrĩ. Mũndũ ũyũ arumwo ĩ akanjetha. Tathikĩrĩria, waigua 2:7 ĩ. Wendete kũrũa. Ndũri na mwana ng'ong'o. Atĩ nĩ gũkoreka ndĩmũige thĩ ndakagũthwo. Nĩ hau tũrĩ. 7. Aca no makĩria hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ nĩ anjia na kiugo aca. Aca. Aca no makĩria hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ nĩ niĩ ndatuirwo wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa matekaga atĩa mataruaga. O ta ũrĩa Petro atuĩtwo wa kũhunjĩria arĩa maruaga rĩ. Nĩ gũkorwo we ũrĩa wahotithirie Petro gũtuĩka mũtumwa andũ acio maruaga nowe wahotithirie ona niĩ nduĩke mũtumwa andũ arĩa mataruaga. Abokinye hau.
Kũringana na Torati gũtibatiĩ gũkorwo na andũ arĩa mataruaga. Gũbatiĩ gũkorwo na andũ othe maruaga. Gũbatiĩ gũkorwo na andũ arĩa marua. Tani twambe tũranjirie atĩrĩrĩ. Tũrambĩrĩria na watho, tũgacoka ũira wa Ngai. Tani twambe tiga auga atĩ Petro atũmirwo kũrĩa. Arĩa maruaga. Tareke tũigue ũrĩa aracoka akoiga 5. Tũthiĩ Agalatia 5. Rĩu rĩ, niĩ Paulo ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ mũngĩtĩkĩra kũruithio rĩ, mũngĩhunjĩrio nĩ Petro mwĩtĩkĩre kũrua. Kristo ndarĩ ũndũ angĩmũguna naguo ona atĩa. Koguo andũ othe mahunjĩirio nĩ Petro nĩ akũrĩra. Na atĩrĩrĩ, kũringana nake. Nĩ atĩrĩrĩ, haha tũramba tũgayanĩrio injiri cigana? Nĩ 2. Injiri ya watho nĩ andũ arĩa maruaga. No hena injiri ĩngĩ ya arĩa mataruaga. Na agacoka akauga ya arĩa maruaga nĩ ya wana. Akĩrigua arauga haha. Atĩ ũngĩthiĩ kĩmbahati handũ gũcemania na Paulo mbere ũcemani na Petro rĩ, akũhunjĩrie. Wĩtĩkĩre ũguo Petro akwĩra rĩ. Nĩkĩo marorio inyuĩ mũrogetwo nũ mokanjia gũcokerera maũndũ maya. Koguo areta Petro mũrogi. To Petro nĩo mathiĩte mena ngĩini yake makahunjĩria andũ makanjia kũgarũrũka makanjia nginya kũrua. Na rĩu ĩ agĩũka makĩũria atĩrĩrĩ. Tambe ũtige. Mũrogetwo nũ. Koguo arauga atĩrĩrĩ. Koguo arauga atĩrĩrĩ. Ngai rĩ ahotithĩtie Petro gũthiĩ kũroga andũ na akahotithia Paulo gũthiĩ kũhonokia andũ. No harĩa kĩaria arauga nĩ ahotithirio. No ti ũmwe no akahonokia. No ti ũcio akawĩta ũmwe. Na ngũria atĩrĩrĩ, Ngai no gũtũme no atũme Ibrahimu. Kana Ngai no arĩrie Ibrahimu. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 17 Ngai nĩwe ararĩrie Ibrahimu akamwĩra atĩrĩrĩ ũrĩruaga na akamwonia nĩ harĩa ruaga. Daniel wethurire. No kũhoteke Ngai arĩrie mũndũ ũngĩ amũre ndakarue. Is it possible? We. No kũhoteke? We. Tũkwamba kũrania atĩrĩrĩ. Ngai akĩheana watho rĩ. Nĩ arĩ na nganja na watho wake. Na atĩrĩrĩ kĩndũ kĩngĩ. Ngai akĩheana watho ĩ, nĩoĩ Jesũ nĩ agoka. Tondũ rĩu hana ta Ngai tatoĩ ba. Rĩu nĩho haroka atĩrĩrĩ. Ngai ndoĩ. Jesũ nĩ agoka. Nĩho haroka atĩrĩrĩ. No ĩkorirwo Ngai akĩheana watho rĩ nĩ arĩ na nganja naguo. Akiuga kĩreke ndĩmahe basi arabu ngaĩra Jesũ athi nĩgetha athondeke. Na rĩu atĩrĩrĩ, nĩgetha oke anine Jesũ ĩ. Ararua nĩkĩ Jesũ kwanja wa mbere kũrĩa kwa kũnina kũrua. Atĩ tondũ nĩ kĩũyahudi. Ndangĩregire. Thikĩrĩria. Tondũ Ngai arĩ na ũhoti wa rĩrĩ. Mũndũ ũcio ndakarerwo kũu kwa Ayahudi ndakarue. Kana na aciarĩrwo kuo. Athi kũrua makainĩ kũruithio makainĩ na moko makaremo magatigara nake. Akĩrie thikũ. Akĩrie thikũ igũ nginya akahota kwanjia kũra. Atĩ kũra kana nĩ ũgĩũkaga kwĩra. Mwakiuma igũrũ gũcine. No ngũria atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amenyaga Jesũ nĩ agoka. Ĩni. Tondũ aheanaga ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro. Nĩ angĩacokire akũheane ũhoro ũcoke ũthire. Rĩu Ngai nĩera Ibrahimu na njuge ũyũ. Mĩario na Ibrahimu Genesis kana kĩambĩrĩria 17 nĩ mĩario direct speech kuma kwĩ Ngai. Ti mũndũ agĩtũmwo na Ngai ũraria. Na mĩario ĩthira na kiugo tene na tene. Nĩ tene na tene. No nĩguo kinya atĩrĩrĩ nĩguo ka injiri ya ĩngĩ ya andũ matikarue. Koguo atĩrĩrĩ injiri ĩno ya andũ matikarue ĩ nĩyo tũgũka tũthiĩ nayo na mbere. Injiri ya gũka kĩ? Tũrore atĩrĩrĩ injiri ĩno ya andũ matikarue ĩ no kũrua tuge kana maũndũ maya mangĩ mothe ndiratwarana. We Agalatia 5 ĩrakiuga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa ũtaruaga ndarahingia watho wothe. Ndweke thome ndĩrĩ haha. Nĩroiga atĩ warua ndũgathire ũkĩhingia wothe. Thikĩrĩria. Okorwo nĩ ũkũrua. Kiugo gĩthĩ gĩkona mĩena ĩrĩ gana. Thikĩrĩria. Na rĩrĩ ngũmenyithia o rĩngĩ mũndũ wothe ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũruithio atĩ nĩ thirĩ arĩ naguo wa kũhingia watho wothe. Ũrĩa warua hingia watho wothe. Ũrĩa ũtanarua ndakahingie. To nginya ahingie. Ona ndakahingie ikare ũguo. Koguo mũrerwo atĩrĩ inyuĩ mũikare mũtaruĩte munage watho. Okorwo nĩ gwathĩka wathĩke. Okorwo we ndũrathĩka ndũgathĩke. No inyuothe nĩ mũkaheo muoyo na njĩra ya wĩtĩkio. Bata wa gwathĩka ũrĩ ha?
abo eto status tuhiyukaga ai andũ ya memes moigaga atiriri na ukikuta ati watu wote wanapata uzima, si wenyewe tumejifunga huku, tumejinyima raha, tutakuwa tumejitesa warai atiriri Ngai no etekire Ngai no athi uguo ati ni wa mbere Musa niwe turakora haria kihingo-ini areko ndũngĩingĩra ine areko ndũngĩingĩra no ciora no roko thutha uria no wauma kũ uria no wauma kũ ugacoka ukaigua Wagera ati nake mũrũ angĩra akwĩra ona ndikũĩ ona ndikũĩ ndĩra atiriri ndĩra tũcoke tũgĩcoka gũkũ twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ twatigĩra hau na tũtikarũge andũ nĩ moigaga atĩ tuthiaga thikũ ici tũtirarũga tũtikarũge rĩu thikũ ici tũtirarũga twana tũke atiriri rĩu tũnyitĩrĩre harĩa Horathi tũke twambe twerethere wega injiri nĩ igĩrĩ atĩa no tukahutia nĩ tũkũhutia ya Korani injiri nĩ tũtiahutia nĩ igĩrĩ tũhutie gĩciĩko na tũhutie ĩno injiri nĩ igĩrĩ atĩa tondũ Isa kũringana na Korani atĩ Isa okire agĩconfirm Tora na thiri Korani ĩkoiga atĩ mweke Muhammad abatie gũka gũconfirm kĩ Tora na injiri agĩkorwo ndaraconfirm we tũmwĩkĩre gĩthĩ ngingo ũrĩa wothe ũtaraconfirm Tora ti na injiri arogwa irima rĩtarĩ gĩturi na njugire haha nĩ ũndũ wa andũ arĩa kana arohia tene na tene nĩ ũndũ arĩa mathiaga kũringĩrwo mbũgũ Tora na injiri ti ũndũire wa Mũyahudi nĩ ũndũire wa Ngai nĩ ũngai tondũ nĩguo ũhoro ũrĩa umĩte kwĩ Ngai mũkongerera gacumbĩ mũgatua na ũhoro ũcio rĩ arĩa marĩ kuo mbere yanyu nĩ magire na kiugo gĩtagwo ũtharia tondũ kiugo kĩu gĩtihoetwo kuma gwĩ Gĩthũngũ kana Gĩthweri kana Kĩmbaruhia tondũ nĩ moĩ atĩ mũndũ wothe ũngĩoya mũkawene nĩ gĩtharia. Ũhoro ũcio maugaga wa ũtharia rĩ nĩguo injiri yokaga kauga atĩrĩrĩ ũguo maugaga ndũkanatharanie rĩ atĩ nginya ndũgecirie gũtharia. Kiugo kĩu no kĩa Ngai ũcio nĩ ũndũire wa Ngai. Ũcio nĩ ũndũire wa Ngai. Nĩ meciria mathere chua. Magacoka inyuĩ mũgoka mũkauga atĩrĩrĩ atĩ mũtumia anyitwo na ũtharia therwo kĩhĩa tharie nakĩo nĩgetha thahũke. Rĩu nĩ mũtugo wanyu. Rĩu ũcio nĩ gwĩtagwo mũtugo wanyu. Ũcio nĩ gwĩtagwo tondũ rĩrĩ mũndũ wa mũcokerithia mehia marĩa gwĩkĩte atĩa atĩrĩ. Tarĩu no tathikĩrĩria nongerera mũndũ ũngĩ. Imagine atĩrĩrĩ ũganagĩrwo nĩ mamu wanyu atĩ kana ũndũ ũraririkana ũrigane wĩkĩhĩ atĩ nĩ ũthahũrĩte atumia ta atano. Atĩa ataigue atĩ njoke njie thimũ yaku iwe atĩ njie thimũ yaku atĩ nĩgetha thahũrwo wĩici wa thimũ ĩ ngaithio ya producer nĩgũthahũrwo ngaithio ya producer nĩgũthahũrwo ndĩrathahũrwo tũgũka nĩtũroka ĩno nĩ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩtwakũrakaria andĩkĩra CEO tũronage kũmbĩte kũmwĩra 0723 023 684 kwĩna mbere riganira ngani tũikara mũno tokĩte 0723 623 023 684 namba yaku na rĩu ndĩ thayũ tondũ wa momora rĩu ndĩ thayũ nĩ wahoka rĩu ndĩ thayũ tondũ ndĩramenya atĩrĩrĩ mbĩrĩra nĩ cikwanjia rĩu kwenjwo nĩguo na gwathiĩ mũno rĩ nĩ mũgetha mũndũ mwaganu na mũtimuone nĩguo nĩ mũgetha kĩraro gĩake na mũtikĩone nĩ thaburi 37 mweri wa 9 na 11 na rĩu hau nĩho thayũ wakwa wokĩra nĩkĩo rĩu rĩu nginya nĩ ndĩratheka nĩ ũraiguo gĩũka rĩu nĩ ndĩrona nĩ kwagĩrire namba yakwa ya thimũ nĩ 0708 212 312 njokere rĩngĩ 0708 123 12 na ndũgetigire kũhũrĩra no kwandĩkĩre message na no nyandĩkĩre message
na ndũkaigue guoya. Na he mũndũ ũranjĩrĩte ngũgeithie. Mũndũ ũrĩkũ? Andũ aingĩ mandũmĩte ngeithi. Ndageithĩka. Na mũndũ na he mũndũ ũranjĩrĩte ũndũ ngũkwĩrĩra thutha wa hema. Ũrani kĩrĩa. Okorwo nĩ wathua. Ti atĩ nĩ ũndũ wĩrakĩrĩria, ti atĩ andũ wa kĩrĩa wahitho nĩ wahota gwĩciria atĩ. Hĩndĩ no akorwo nĩ kaũndũ ka mũndũ ũcio atangĩenda kaiguĩke gũkũ kĩrĩa-inĩ. Ĩni. Na arauga ũthiĩ na mbere na kũheana ũhoro ndũgetigĩre. Nona gwĩtigĩra. Gwĩtigĩra rĩ. Niĩ nĩ njeragia nyitĩte ikara. Kabahĩe ngĩaria. Na ndĩrenda tũhinge cukuru. Hihi kaba ihingĩtwo tondũ wa rĩrĩ. Niĩ kwanja umenye. Indo ithatũ tũrahinga. Indo cikorwo ci maini na iria ya mbia. Cukuru. Thibitarĩ. Na njera. Na kanitha. We! Nĩkĩ wewe ũkotigire nyamũ ĩno? Ngũria kĩũria. Kanitha ti yo njera. Ndĩ hota gwĩciria njera ĩno ya kĩrĩa. Ona ngĩrũbaitha indo inya maini. Reke tũtige kwanjia rũgongo, reke twanjie kĩanda. Twanjie ya mbere kanitha. Cukuru. Nĩ mũndũ ũrauga atĩ andũ acio matithiaga kanitha. Iathani rĩa kana riugĩte ũthiĩ kanitha kana ũhurũke. Ũcoke okorwo kwenda njuge kanitha yanyu hinga. Hinga. Wa mbere nĩ kanitha. Kerĩ cukuru. Ya gatatũ thibitarĩ. Ya kana njera. Prison. Borithi mũinũke. Namba yakwa nĩ 0705 hũthagĩra rithathi icio wĩ nacio. Citanaga wĩra. Kana ũcitherũkie ũrĩeta gĩtheri. 0705 560 757. 0705 560 757. Namba ya producer tũtiheanaga. Producer. Nĩarĩ ũkaga tũmũhonji nĩgetha tũyare namba yake. Oke haha. Njiguaga Jona yandĩkĩte harĩa mũico shoot by George Sahala West. Nĩtwarĩkia. Twambe tũnyue kũu ndemaĩ. Nĩtũroka. Thayũ.